Gaiko nyitoge ni mwiroreri wa Kikuyu Vibes na channel ya mundu witagwo Wambui. Gikaro na Wambui na mundu witagwo Zaku na twihana nigetha tukorwo tukeriria maundu mega na wa mbere I'm very happy gukorwo hostete kada itagwo MC Zaku the critic officer. Mwenyewe. No na mathira maingi. No watigirwo ko critic officer. Ari critic officer tuthia hanini kuhutia ni tiriri ti critic ira serious. Aha. No ituhetukiire uguo. No wagimarire. Kugimarai. Ni mbeca ciagire. Mbeca ciathirire. Ere rugare bara mbeca. Yes. Ndamenya ona twatengera kidogo. Ingikaho mantu guthianga. Ndake ni ndirahumite na hinya. Ndaninire mwaka. Nakwira. Akemenya ngire ona hinya. Geithia andu aya. Murega ni njitagwo MC Zaku the critic officer. No muthe ni muthenya wa gukihutiriria maundu ma mari na mbere online. Yes. Na ru critic itu ri reke tumigirire undu tocio. Yes. Ati ndakurasha ni ngakurasha ni undu waki. Yes. Na ngakurasha na ngokura undu handu awike ungikire o. Ya ngwicire ugo no kwa undu mwa. Very nice. Reko getokana jawabu na muthenya umuthi. Gutina maundu maingi tondu ko tukeririo kaundu troni ga gitrend. Hena million iraregirwo. Aini marauga no ndu cio ratuonia atiriri. Yes. Aini atene ri tio aini tithwe tio. Very nice. Then hena guthama guku kwina mbeca. Kigeuge. Hena jago indira kiwatia. Watu wengi ni kigeuge. Wanasiasa kigeuge. Ate ona waini kigeuge. No riri no tutikimuta kigeuge. Acha no kuona thina ni ndokuhutia hau. Thina ni poverty. And we are all here to fight the poverty. You serious? Yes. Na muno no riri. No satuta kuhutia muno tuthi undu ngi tuka ona kaundu karare very serious. Hena kaundu kangi ka affordable housing no tuhutiriria mugathe agithie kuria. Anyway muthenya umuthi tondu kuhutirio maundu maigana na tugithii na mbere nemu ni gatakati ga kiumia koguo ti maundu maingi na twamenya kiumia githira ri no try expect maundu maingi na koguo ri twambiri no horo wa 1 million muheshimi wa kuria kundu witagwo kururi wa Gatundu North kururi MP ni akoretwo na initiative ya kuragi support talent no riri before tuthi na mbere no gatwabe tumu appreciate ni hogoda kuga riri ni undu ni akoretwo gi support talent makiria ani anyitire mundu witwo Desagu when he was at his weak point na tugithika kuna very successful mundu witwo Dadasara kimu appreciate million wengi irabangirwo a gospel artist your take ati thutha wa nomination icio the na list yokari hena andu aria tugire no mende turafatara nane tu na mariega yes na aria manyitire gospel few your take kona mundu gwitwo ni Philip kana etagwo Philip Kimani. Ni Philip Kimani. I think kitu kama yes Philip Kimani na Sarah K. Marauga ni twakena ni ura muna tweciririe no at the moment twi sawa tutie na ngaragu twara muthuri uri ungi riu one my take is yes twabe turore undu na njirenge na tutiari horo aini ni aini ni ku ati aini arika ria kana ria twi tha ici tora aini na hau gatene one ni no juge maundu mare tuonaga most of the time na kama spiritual yes niguo kurigana nao no metro aki utene ri tutirata ithui yes are matieteketie ati no one kindu utarutire wira yes no nyita na niguo ka ni gwatuika atiriri twenda content creators ndakora jamu ngikira content creator muthi cingirara gwakwa igirara nayo niko ngangana so andu aria mbeciria mao ri na take yao ya maundu ma thiri yes ni titaithwe nona mundu ne arabakarora kona atiriri yes ndo ya 1 million ikudeithina ki yes akaba kigira maundu mako muteithia ni maingi tondu million ni mbeca nyingi no gacoka karora ati ndaciona na njira iriku nona so ngeciria understanding ya maundu ya andu aria tenere kana kurudi kwao ri tendo amameka decision atekite atahorerete ecirie ataitite mucemanio so taudigwa ni ngaragu ndecio mena na dikwa ni mbeca benacio niguo tutigwa ni mbeca tutigwa ni kuhuta tondu icio titi muno tumonaga limelight-ini ndukimenya maisha maore mathiaga na no kome na mbeca muno by the way ni ithuĩ turamona tutimona tweciria exactly no uhoro ucio 1 million somehow muno weyurie why me direciria my take tungirora situation ta mundu gwitwo Desagu needed our help na tuge no njira mundu gwitwo MP Kururia okire nayo na age support and Desagu is doing well actually. He's back in the comedy. I don't know podcast. Tuthihe mundu gwitwo Dadasara ri ni kumu appreciate gatono wakwao na ni akiugite ni wira uria areka no ndeciria uhoro na the 1 million ndeciria atunengere matano tuhinge wira ucio niona nginengera mugwanja mathina makwa ni maingi me ndirakirina mathina maingi muno ihinda riu agitara ndore wega ndata tueriri reason kana itumiria andu maraheanire cia kwaga kuya mbeca ici nema
one aini ane matendete yes Mamaito ni 1 million togirogwa ugo wa matano ni diga matani giga ne manana yes tondu na maundu maingire we no hutithio meri we no kumenya gwibanga na maundu na mathina tuingi nona no inya maraugiria atiriri ihi Sara K araugire ihi ni wega na ndacokia ngatho ni ndu oguo yes no gwa tha ici ri mbeca ici no citeithie mundu ungi yes hihi utaikarite wega koguo mundu ndarona we yes we ni acagurwo ithuĩ nĩ ithuĩ twamucagura no mbeca ici ndatucokeria yes ethai riri mundu ngi wina gathina hihi na ni riciria riega na tucokerie ngatho Pioneers za music tondu icio nio meka the real gospel ya twainaga kinya muthi uri andacio no ruinagwo ni no njuge no hagurwo na njira ingi ya appreciate mundu kana makarora mundu thiini wa industry wana twika kaundu tugakena na probably situation yake tijego uguo muno ri people can come up na tunyitane tondu mari okuo ground tungiwa ni gwika research wega ri no igiorio ri Derry Mraitine ni yona anga tubesha 2,3 uguo ingihura tu biacara ta twina kambuni twina gikomba pure kambuni ni turihaga nema no riri Kiku Vibes twari twera ne horo ria wa ma mbeca ici ri no citubega uteithia mundu hena andu mena thina nima na tondu hena andu maturaga online maugaga ni ndi na mundu thibitari tondu he mundu raposted na ngana arakumentionire akiwa mundu ni no gari I think na masi no gari ena initiative ya gukora giteithiriria na he bicha aposted rauga atiriri aposti bicha mundu rauga bill ikinyite 3.5 ona hena averi angapo ira posted rigi ni mundu gitwonde genye akiuga mena mia almost mweri kuma wa kana maheo mwana bill irare nyingi mari thibitari okay riu ri undu tocio ri munyo ni aheo ona munyo ni etikire tondu kuga munyo kurega ri ndiona ina njira njega no munyo ni ngiraugire atiriri indaheo muthi ni ete mundu cio ina thina auge mbeca ici ni ndamukira na ndakena no tondu ni ndi sawa ndeke mbeca ici citeithie mundu uriku mundu uyu kana mundu uyu no uyu ri maganio mbeca iriku nikangiraumire bado ugeka idea kegega somehow koguo no njuge any other nomination na igwe sawa ri no we mbeca utuke kirathimo oya mbeca rathima mundu ungi tukimwa icio ri tukamukamwe tureke no mucimo no ugiatiriri matiarega ni horo riku nona mbeca ni citeithie mundu ungi ona marega ri ciguikara mihuko-ini yao ciguikara mihuko yao koguo ri oya mbeca rathima andu angi tukiuma icio ri kindu gigwitwo affordable housing nitronire ikirugurio ni mundu ugwitwo our president na ndirona yari kaundu concerned actually twambe tucokie ngatho tondu warora kinya from the area short ni akite nyumba thaka muno okay nyumba ni thaka no tutigekenio ni nyumba guthakara na one twambe tumucokeria ngatho na utaira nikendu gwatiri twacokia the project is coming up well no thaka wa nyumba ri ti muthenya uria yarika Nikiona nyumba yaci ni thaka itukiona no ni thaka nyumba ti uria nyumba yarika ni nyumba iguikira miaka igana na nyumba gakwe hana atia thaici no wake nyumba ya ndoro umuhure plaster aja nyumba na mene thaka muno na thini hure plaster no nyumba hende goka mbura ehure na mwena ri gwagathiete ukenda kuga atia duration ya nyumba iha kira ndenda kuga ni riri one he maundu arorire megie affordable housing na ni fotagira muno ni siasa kidogo no ti siasa ni wira wa thirikari rauga nigetha hihi tukihura thirikari ri tumihure na gitumi kana kontra support thirikari ri support na gitumi nyumba ici ri one nyumba ici ni nyingi muno haya thino urokira ni riri nyumba yo ni uraka wewe Kiku Vibes we Kiku Vibes no aregwa mbeca ciaku yari 15% yari ndigiririkana percentage yarega go mushara-ini waku yake nyumba no thino ra weho ni riri nyumba no we waka na mbeca ciaku wacoka we mwenyewe ri iwe wendere nyumba yo hau hati undu haroka kuringana na maundu makwa tondonire makiuga bedsitter I think monthly ni ngiri 3 na kindu na akorwo ti muhu ni raiguire ta duration ile tungiriha ni miaka 30 weka mathabu mau ma ngiri 3 hari mwaka 30 ri ndireciria icio ni 1.08 kindu ta kiu uguo nitakuga ingioya nyumba iyo ndina miaka 30 ri ukamirikio ina miaka 60 na ni bed sitter how ri one bedroom cirokata tondu no tugia nyumba cio ri ure ndironire ri in the whole program ri she less than 10,000 if I'm right duration ri ndirona kidogo ni magica ri thirikari tu nengire kire atiriri yoko advisor hi ni akima advice ire kuringana idea itu
nyumba ĩno rĩ turameke na mbia cigana rumu ĩno he nyumba ciakagwo ciarĩ cia I think tene ulinzi kitu kĩu ũguo no nyumba ĩno ũkokĩrwo atĩ nyumba ĩno costete mbia cigana ũna turamĩendio tugeta bed sit ĩrĩ ikiga space kaurĩ tũhũthĩra ciringi 150 bas kana 500 tuge 500 no nyumba ĩno ithuĩ tũkĩendia rĩ twenda baida nĩguo baida ĩno nyumba tũkũmĩendia 800 yes nĩguo rĩha nyumba rĩha tũhe 800 ko kũrĩha kaci kana ko rĩrĩa ũkarĩ kũrĩha 800 rĩ nyumba ĩgatuĩka another thing how do tufati uko tukirora bana ya nyumba ici niki mundu araheo wari kure nyumba ino na niki ni thirikari ya kaigana igakuhe marwa mauko we no wao ni nyumba iyo nino iho tio mother title no inayo no mother title hatire mundu we kuri ri no ningigura buroti ri ningigura ndobe thikere ugire ginya we thi gwaku ri no kwake no mendia mangienda kumaanisha ginya hau ri no nge tuteithirie reke tuge cia thirikari tutiko ciria muno tuge thina ungi nda tuhinyie gathina gaka ndera twariri ri siwaraini yes iri akirwo nyumba icio nyumba icio tuge kirie mweri nyumba icio ni nyingi tondu nyumba ngiri ciroka nyumba icio ngithikiria ri ni guko ikihost makiria andu ta ni nyingi we ni cihost makiria andu ta tucie room tondu tucihe estimate ya iria ciakitwo ndakiri 30 godu mauko magikara ku ndauga atiriri kirie mwe todi horo apartment imwe ri ene nyumba ta cigana tuge nyumba ngiri ni nyingi ucio tuge ngiri ta 5 yes niguo ngiri ta 5 ri o nyumba tumihe andu aya tumihe couples na matikage mwana tumihe couples ko nyumba ngiri 5 ri ina andu ngiri 10 yes niguo haya andu ngiri 10 ri kiro kiu kiri frashagwo ni nyumba cigana at a time yes nyumba igana rimwe niguo si waraini no yakitwo ri icio waraini no yakitwo nikota kuhando andu igana rimwe once Like to hope lere like to maundu mode mabangite to no menya riu tutiare ho ni ufuatiriire ni ndironire ke auncho gucire thakai cio ni thakara ida cia ndago na ndinge oka no ndikagure no ndikoe like to hope lere ni hiyo ringiuga rere ni reciria riega no ni ngiroro na kaundu kangi ka no rikorega makiria tukiuma icio ri Jagua ari MC wako starehe ni MC kana MP ari MP wa starehe wanasiasa vigeu na ni kiatu na mairite ro acha ata ndogi mahana kiratu riu ri ndi nyimbo cia Kenya nitukoretwo kiona gitaru kia Mount Kenya how the politics ni roya mwerekero wa mutukanu muno we na mixed feelings kuri andu mena makasiriko hena andu marafuata wave I don't know why but mundu akorirwo agitrend makiria ni mundu etagwo Garoya Junior. Now before to get Garoya Junior yes ile Mount Kenya re tabe tugeta siasa nyingi ndio hata cia Mount Kenya yes tado opposition ni ni Mount Kenya actually ni Mount Kenya niguo ni Mount Kenya tha opposition no how do andu mafati kumenya Mount Kenya to caguranaga na feeling yes mundu kaigua tha na tha ici ri twina ma feelings maingĩ muno na ungiheo gitumi ungiuga utaria gitumi gia feeling iyo yaku ri ati mundu ndai nitoke kwa Garoya Junior yes munyi witu twendete wa kuria ndaigura kiuga ni incoming Sumbukia MP ne Subukia MP Subukia MP I think kitu kama hiyo slogan ni keho no ndiro nataka erogari ate Subukia erogare no kurogara gwake ndiro atondo yake kurogara tabe twethe murugaria twende Garoya by the way Garoya tukoreta muno no ni urora kurogara Subukia ngani uko murugare aboya murugare tondu murugaria no nginya kwa muruga no ndirageria ku understand ni nda okay tabe tugerire yes no ona tonda bado make decision ile when you are making decision no turehere kiria decision yaku ri just wait mucemanio taithio tugukua wana na toithiwe no meno kodi na mundu murata wako wethufukia meno ndimure muthuri ucio kidogo ti murugaru nigetha athame kiama ri last Sunday tige Sunday egire ni twari na Garoya na haha gatundu kidogo guo na twaragiri nake na ngiona mundu ucio wau ni make decision njega no thutha wa wiki imwe ri ndamona ruringi ri kira kingere na Garoya ri he is one person he doesn't care what you people talk about nyinjaririria ni bora na make decision haria maposing haria irani kule Lavington amairaga guo ina naugaga aradia wira wake rari haria skiza ground ekaga guo na maficho guo no na kiuma akimo kire igirete thi ndimenya kana ground ire twathikirie no bado riri no thikirie ground ore na no thikirie no take time uthikire ground one this Garoya Junior ni muhutu twambe twitikire iyo ni ma tondu uigwa kinya akiaria ri ni mundu ina ngaragu na ici tindo twaithie ti muhuhu ni athite nake ka interviews na kauga na tugaciona na tukona kure ni gutwara
kuria ni gutwara no ndara kuo ni kugira aruga ni wira kuria ni kugira guku ni wira ni kabara ko ni kugi ni rani ndi ngaru ya junior kabathi njuge wa Piduru ucoka wambe menya atiriri ngaru ya ri ekigira tuge ethirikari ni thaici na niko taweka tumo tuingi kwa yes very sure menye thaici mundu uraikora wi kwao ni rahuro na thirikari ni arugi ni abatara andu marenda transformer na ni aheirwo ithatu ndaigura kiugo guo TV ni andu acubukia ni mahiukire ithatu mutwire kana maundu mo ni kana ni uhoro wa ma aiko cithatu ni araheirwo ri siasa ri politics wise mundu cia ekunene muno haya undu ungi thirikari ni ri tigo ni kuwa ni kuria tuge ni kuria tondu nio makau thirikari ni kuria ni akuhota kwiyaka muno siasa-ini na mbe agoka ugia atia hindi ya siasa ndarare thirikari ni ihitukiwe hi thirikari ikimenwo pio no na ndigo kuri kiuria tukirikia horo wigi uria kurathie thirikari irahanaga ndarare kugutweria ni andu na ithuĩ no tukamo ithuĩ tũgĩvota na feeling nĩma eko ni ndathiĩte kũmũtetera na ndĩragerithi gũkua indo iria ndĩronire transformer cigana ithatũ ya kũna nĩguo ko ni kũrĩa ndathiĩte kũmũgĩrĩra tondũ ndĩronire gũkũ tũtiahota kũgĩra nĩ ũndũ witũ nĩ ahũria thirikari ndathiĩte kũmũgĩ na ũtondoka nacio rĩ ndarĩitaha na ndĩreciria rĩrĩ no wega thaa ici gitaro gia gatagati tukorwo tupunguze feelings kidogo tuherie feelings kidogo tuhota kumia miaka ino iri twarehe feelings makiria na tukumia miaka iri chokora tugacagura tondu tukamucagura na feelings tuumiite na koguo no njuge nyumba ya Mumbi reke tunyihie feelings hanini reke wira wambe urutwo uria ukurutika ni urutike uria utekuruteka tugoria atiriri ihinda ria kinya ria kuri tugoria atiriri wagire kuruteka uni na ningi wana siasa ri ka wakorwo enda gufuata murengo fulani ithuĩ tia gutuhuthira kuga ati we uga atiriri ni ndengira murengo no tuhe mawenderero maria twakuhithurire ri twikire taruri he muheshimiwa mwe njui arakanjairwo barabara nĩũndũ wa maũndũ mau no womĩra ti mũheshimiwa we na TX na V8 ndaramaka nĩ bara nĩ nyumagĩra na nduthi nĩguo no waumia nĩ ni so we weka ũrĩa othe gwĩka mũrũgamo no waku no gwa thaa ici rĩ tatabaye tũhe maendeleo twakĩre bara ĩrĩa tũrenda kana ũgũthiĩ gũcu president kana ũgwĩka ũrĩa kwenda kana we twĩkĩre othe ũkũhota tondũ twakũgira hau nĩgetha wĩkĩre othe ũkũhota ũtwĩkĩre ithuĩ tũre siasa cikũraihu na kĩndũ kĩngĩ tũtanauma cia siasa rĩ no wega njarĩrie kinya-inĩ itũ aini reke no tuga wasanii ni kio cha jamii sure reke asanii ri mundu akorwo independent na nderogo ni undu hena muini urathire akina handu arauga one time na ndio mono rio ngiri ni tu ni DP2 no arero kaigethe no you understand ni no njuri atiriri ni ngihoya ini nona thaici ri marute wira umuthi ri umuthi waheo ni murengo fulani ri thioine we wathi wira but twina thina umwe wa ngurauga juzi ri kogi ni host ni trona ni host andu akiria muno kogi arahurwo niki arahutwo ni aragucia ni araita andu a thirikari-ini muno no ti mwena uyu ungi problem ni sisi tũrithio ndithio tukura muini cio tumwire atiriri we ikara mwena umwe niki no reke ngwire ni kinduga riri no wega motuonie ni wira tiga guthia hau reke ngwire tuga musanii ni kio cha jamii this is a kure igioka haha ngorwo ino area sateina murengo fulani ri itagwete ri ndungikorwo rikari ndawi ni murengo cio ndauga igioka haha tuhure kindu hatakuwete horo wa one time kumibira break dina we uhure rwimbo entertain ucoke ume uthie ri andu acio ri rucio tukone kuria kungiri tugakorwo tukimenya atiri musanii ucio wira hindi akinya ri rä he siasa cigakähiåha rä nä å kweka å rä a wa må ndå gathi mwena å rä a wä mwega tondå nä kä nä å gå kora rä u rä aini rä nä marahå rwo må no nä gå korwo me må rengo fulani å yå å ngä nake rä nä akå hå rwo tondå e må rengo fulani so at the moment no njå ria-inä atä rä juu pia nyinyi nä må korwo må gä spread information må rä followers rä rutani wä ra må takuga må rengo ä rä rä no å kä å rä rä ria yaä ndauga one time ngå rä hagwo ngiri 50 rä nä cigå kinya igana no metobati kora no ahote kana tuge 10 bila break niguongererwo igana hau mundu ahurwo ni akihurwo ndake mundu ambethe mbeca era mbeca we tuga understand ando hinya tu understand no hinya tu understand aboe mbeca maisha maku mathi na mbere na koguo no tukiurie aini rutani wira no tukiurie thirikari rutani wira tutakuingira siasa nyingi muno no turie content creators rutani wira now ndenda tuhinge niki we wita Kikuyu Vibes ureciria thirikari ingika nigetha igwike Mount Kenya ni kiuria kiega muno a very good question na makiria
ta projects ici thirikari irageria gwika ri ni irageria gwika kana ni irageria tu ni tuonete Sundays ciromaneire ri thirikari ni irahura kambe muno Central ukaigua gatundu kwina development iraga sijui initiative fulani uko kwina program cigana ni no njurie thirikari na magitongorera mundu ta Dennis Itumbi negetha muiguithie ndu ahe wira murutite ri media is there. Thank you. Media is there. Let's see the projects. Like tuone testimonials cia maundu maria murogani mwikite ri cikirehwo ni andu a ground. Kwina content creators muno andu aya ni mekirirwo ni maheo riri kaundu ka party kao maira riri we want to show what this government has done. Au ni hondo cia thirikari ihuthire online wega. Haya nikiri ngiuga ri na support gwa uga ri ni ati thirikari tu ni fati yambe menya atiriri in Mount Kenya tabe tori horo Mount Kenya yo ne rugwa ithio twi muno na ni ukijotwa Mount Kenya no kuta no kuruko gidio Mount Kenya ni kuri kindu gitagwo online media iria igwo Mount Kenya na twina online media na twina mainstream one Dennis Itumbi taunde jo ne maundu maya ri na ni akwiri president muno ri ni guciririai online media noita online media kuga atia ni na followers akwa ngiri 10 ni nyono manyona wa muthenya we na followers aku ngiri 10 makona wa muthenya ngikaro taguo na andu angi ngiri 10 mona wa muthenya niguo andu acio maita ne ngiri 30 nema thaici ri bururi thaici na andu aingi muno ni ithui Gen Z sure Gen Z akona TV ri it's a good point. So mbeke atiriri ni motu we ithui ni makuwe we ni magwire he kiku vibes gikaro kwa no we tuna project 1 2 3 hi no uke uhota guturia ciuria ciga nona yani tabrai online media ni matabure na online media metekire na gwibanga mamenye haria project ire tondu mwana we kiondaga gaki muthambia na ciakorire wacoke waco mugunda na wari ari metike utwe chance ya kumuona tondu Itumbi ugiona ko borari no ko hura tuthimu no angiko ati no hote kumuona na ihenya ri so nego hota kumwetha na ihenya na nego hota kugucia ona ihenya na tumana daiko nini cia kwariria maria maragikorwo magikunuka thiini wa social media na koguo riakwa getwo Karenjo wa Wambugu nina ni njitagwo MC Zaku the Critical Officer na twi thiini kinya wa gikaro na wa boy subscribe to all the channels na nguririkanie twi handu hetagwo Plant House handu haho na atia handu hanhega na ni handu hahoreru kwa sawoka na hathutha thiru tire haria mbere na thaka garden ile na ni fara-ini ni fara ya kuma bypass bypass ugithi tume bypass ni highway ya bypass tuigire turathi na OJ Mebre nona na no handu fara-ini ni handu ngiuka uhure kindu gitwo birthday no ukena kamucemanio gaku iko no enda kuracia no uke yani it's no urehe family mo good time ni handu hega muno ni handu hahoreru na kuingira mwena uria wa social media cia Plant House uthie hau one ni kimeka mena gakuku kega muno mena kanyama kega muno ni handu hahoreri na koguo tucokie ngatho kuma gwa Ikaro na Wambui gwa Kikuyu Vibes na kwa MC Zaku kinya hindi ingi mwene nyaga atuike wa gukurathima.